Ũũ nĩguo kũrahanaga mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 48,000 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Embu. Maobithaa a borithi makĩgeria kũhoreria aikari thutha wa amwe ao gũtharĩkĩrwo na gũtigwo makĩhonia nguraro njũru. Na mmoja amekatwa hii mkono kabisa. Hiyo ingine, huyo mwanaume mwingine alikuwa amepikwa na rungu akawa hawezi kujitembesha kuingia kwa ngari ni shida. So far naona si kuzuri. Tharĩkĩra ĩrĩa ĩtigĩte aikari a mwena ũyũ marĩ na guoya mũnene kuona atĩ ngucanio ĩno yahota gũcũngĩrĩria ikuũ. Nimeona watu wameletwa hapa walikuwa wamekatakatwa na panga. Alafu ndio sasa wakapatiwa first aid hapa, alafu wapelekwe sub district huko Kiretire. Nĩ kũrũmĩrĩra mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio mwena ũyũ atĩ mũgũnda wa Mwea settlement scheme nĩ ũgayanĩtio icunjĩ na andũ 7,200 makarĩkia kũheo taito ciao. Upande wa Don Bosco sasa na ile kicheka tu inang'ang'aniwa na ile inasemekana inaleta ukopi kwa sababu ya kukawiwa mashamba kwa watu wakiwa ndani ya hiyo mashamba. Mtu anakawiwa kicheka shamba alafu iko na mtu ndani. Ina nikisikia ni kama kicheka hao wameusiwa na hao watu huko hawanjui. No gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩaugĩte he bata aikari a kaunti ciothe magĩe na gĩikaro gĩa kũnina ngucanio na njĩra ya thayũ. A task force comprising of representatives of the Ministry of Interior, Ministry of Lands in the National Government, National Land Commission, Kenya Human Rights Commission, representatives of members of parliament from Bere South and Mwea constituency in Kirinyaga, county governments of Embu and Kirinyaga also should be represented, and it should be formed to resolve this matter within 90 days. Rush to the hospital. Arĩa maguraririo hĩndĩ ya mbara ĩno nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Embu kwamũkĩra ũrigitani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.